Cia mwanya nä gå thiä na mbere na gå twirorera thä inä wa gä kå gitå kä a mohoro må thenya å må thä tumana riboti ciganona ciĩgiĩ å rä a å teti å rathiĩ na mbere thä inä wa kauntä ya Kiambu. Tå kå reheire riboti ĩgiĩ å rä a gä kundi kä United for Kiambu marathiĩ na mbere na meharä rä ria nake gavana wa kaunti ĩno ya Kiambu William Kabogo Anne Nouga nĩ egũkorwo agĩthiĩ na mbere na kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũgavana arĩ ta mũteti kĩũmbe. Ageni aitũ mũthenya wa ũmũthĩ wa kiumia tũrĩ na ageni erĩ, tũrĩ na atongoria erĩ kana ateti erĩ a gĩkundi gĩkĩ kĩa United for Kiambu. Ũmwe wao nĩ Ferdinand Waititu na ũcio ũngĩ nĩ Dr. James Nyoro. Tũkĩmenye mũnawakiri mũthenya wa ũmũthĩ mauma na mũcemanio kũrĩa mwena wa Ndũnderi thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Kiambu, maũndũ marĩa matiganĩte marĩrĩirie na hihi matanya mao marĩa megũkorwo magĩtungatĩra aikari a Kiambu namo magĩkaiũkia ũtongoria ũngĩkorwo mũingĩ wa kaunti ĩno ya Kiambu nĩwetĩkĩra gũkorwo ũkĩmahagĩka iturwa-inĩ ici. Nyitanĩra na ithuĩ ririkana no ũtwarĩrie gwĩtĩkĩra namba itũ ya thimũ nĩ kĩbũgũ mũgwanja kĩbũgũ ithano ithatũ tũgĩthiĩ na mbere na ndeto ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ. Karibuni sana gũkũ Inooro TV oro rĩngĩ. Thank you mũno makĩria. Tũthiĩ na mũcemanio kana gĩikaro kĩrĩa muma nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ maũndũ marĩkũ mũgũtanyĩte nĩma nĩ mũkĩheirwo certificate rĩu ũhoro nĩ mũtheria rĩu nĩ mũgũthiĩ na mbere na ũteti rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ mũgũtanyĩte kũhingia thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na nĩ mahingire? Tũthiĩ nawe baba ya wa mbere ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Mother's Day na nĩ ngwenda kwĩra atumia othe happy Mother's Day na ndĩmere ngaba ni hore atumia ni omanyi na maitu othe kwa ajili ya maitu njeri. Ngwenda njoke mbere ũndũ ũmwe ũmũthĩ tumana mũcemanio mwega mũno. Wa mbere uma celebration na ũrĩ mũcemanio pia wa gũcokia ngatho na mahoya ma kũhoera Kiambu na kũhoera kĩama gitũ kĩa Jubilee na kũheo certificate na ningĩ gũcokia ngatho harĩ andũ a Kiambu nĩarĩa matũthurire na wendo mũnene mũno magĩtũhe kura nyingĩ mũno, matũheire kura 386 mwena wa gavana harĩ timu United for Kiambu ndĩgũtongoretie harĩ kura 386. Nituma na andũ othe kuma women rep, senator, MPs arĩa othe maheirwo kura mwena wa nomination wa Jubilee, MCA othe 60 tuma nao na secretary general wa kĩama kĩa Jubilee nĩ onakuo Raphael Tuju kũheana certificate icio kũrĩa Ndũnderi Stadium. Na ũmwe mũcemanio mũthaka mũno andũ arĩa maronire nĩ monire makiri ma andũ aingĩ mũno kuma kona ciothe cia Kiambu na ndĩrenda gũkũra kuma gĩkeno kĩnene mũno. Wa mbere ithuĩ tũretereire tũheo certificate icio nĩgetha twarĩkia hau ha certificate tũhote gũthiĩ Kiambu yothe kwambĩrĩria kiumia gĩkĩ kĩroka tũthiĩte wodi ciothe twĩna mũtabara mũnene mũno wa gũcokeria andũ ngatho matũũra-inĩ tondũ nĩ matũheire gĩtĩo mũno tũrĩ ithuothe andũ a Jubilee na bado agenda itũ iria tũbangĩte kuma hĩndĩ ĩyo ya gĩthurano. Ithuĩ tũrathiĩ na agenda itũ ĩrĩa ithuĩ tũrathiĩ tũbangĩte bado nĩ tũracera matũũra-inĩ ithuĩ ta mũtongoria wa United for Kiambu twĩna deputy governor witũ na Mr. Gakuo na Akũrĩ Njoki na Mr. Mũthĩ. Nĩtũracera matũũra-inĩ nĩgetha tũhote gũcemania na andũ tofauti stakeholders a Kiambu, okorwo nĩ andũ a biacara, okorwo nĩ andũ a mwena wa gĩthomo, okorwo nĩ andũ a mwena wa agriculture, okorwo nĩ ya kahũa ya mwena wa Kenya wa macani. Ũguo mũthenya wa ũmũthĩ mũcemanio ũcio uma wa kwanjia rĩu rũgendo. Mũcemanio wa ũmũthĩ uma tondũ twaumĩte gĩthurano-inĩ twaya certificate na twĩna celebration hiyo tuma nayo rĩ, rĩu kwanjĩrĩria hau rĩ ithuĩ kũrĩ agenda itũ ĩrĩa tũthondekete tũgũthiĩ na mbere na ũhoro ũcio wa gĩthurano gũtirĩ mũndũ ũngĩkiuga ndũrarĩ ũndũ mũnene thĩinĩ wa na gũtirĩ mũndũ ũngĩkiuga gũtirĩ ũndũ ũraugire. Ithuĩ tũkuga tũraheirwo mandate nĩ andũ ya gũkorwo atĩ
baba gutukia stage ya mbere itagwo ya nomination nitoe hege durano gitigarite mwirino wona wenana tariki nyanya tobe tuli hari dagitari tugusura tusoke hari nobo mama udumaria dependero mwari n'umunya wa mude ni muhire muri na muwe hoko na muri nama atogori yariyo marahotani birono cia munani na kiama bino wake makia Jubilee niyo makayukia ohotani hidare birono kinene na mama nene ya ari maro mama ari tetikiube ikigetumire mukini kinyari na ayo nao wabere no makoma kihagura atetina ari marahotani birono cia wa munani cia kiama kia Jubilee ni gagelo onani reke nite Mother's Day nite maitaitu kwenye jikaweta mila itolete maitolete wa gizira mweke deke magharibi na gizira wana my wife wana kemena itowashi anashi ya kwa kanashi anashi itu na mwile watu ya Kiambu tole maruta kabira mulito muno mwokea gatene maradhi marigiti bikuji ya kiriri mshamani wa umuzire iyo dima agenda ikiwa kilia kiuroli ya nene kuushokeria agenda ya mshamani wa umuzire kuma miaka ya ena na nuthu Kiambu ya kaunti ya Thuriro atongoria othe aria thure matire maikara hamwe magaikara me senator William ajumbe 12 na MCA 60 matire maikara nyumba imwe hamwe nundu wa utongoria uria urariho rorire Jubilee urariho torinduriho wa kugayukania ijeshu migire na nthuri nitwetire andu acio na tukirianira nao na tugithondeka ati thĩinĩ wa constituency mũndũ ũrĩa mũnene kana mũndũ ũrĩa gũtongoria ni member of parliament wodi ingĩ ina constituency ingĩ ina wodi ta ithano MCA ni atano member wa constituency MP agakorwo anyitanĩte na MCA ake kugo agenda ya mbere umuthi nyuma ya kuonania ati Kiambu for the first time no ikare thi hamwe ithondekete kindu kimwe tondu niyo Kiambu ira turoigaga ithie na riria twathi campaign tukoiga niyo Kiambu ira twakorire riria twakuraga no Kiambu ira tunayo tiyo yari ya Jomo Kenyatta na bio wako inange kugo idea ya mbere nyuma ya kuonia Kenya yothe na kuonia waikaria Kiambu ati atongoria Kiambu no maikare hamwe na mathondeke kindu kinene uhoro wa certificate gutirende tutangira geririo na Jubilee no tuiga ati nigethe riu ikorwo ati climax reke tureherwo certificate icio kuu niki we wega riria kiama kia Jubilee kiambirie gwika githurano Kiambu Kenya yothe yambite kubaka tondu yeciria ati Kiambu gutigikika githurano kina thayu no umuthi gutire gathakame ona kanini gaitikire thithu wa Kiambu githurano gia Kiambu muthenya wa ungi nomination cia thira president okire agithiuruka Kiambu mera deputy president takelete uria githurano kiu giekwo kuguo na igwiri tugakorwo twina gikeno kiu na tuiga atiriri reke turehe nginya secretary general wa kiama nigetha ringi onania ati Kiambu gutire tribalism kwina mujaruo muthire na kwina muhindi muthure kuguo eno ima agenda hitu no riu ri thĩinĩ wa kiugo kĩrĩa wanjũria rĩ andũ na tucoke twarie ũhoro wa kĩama gĩtagwo independent thĩinĩ wa constitution independent yathondekirwo nĩ mũndũ ũtakoragwo ena ideology kana ũndũ atecirĩtie ũngĩkorwo wĩ kĩama gĩkĩ kana kĩama gĩkĩ ecirĩtie ũndũ wake wiki ũguo nĩguo constitution ĩthondekete no rĩu ũrĩa tũrona rĩ turona andu maturaga marumĩrĩire na mena ideology ya Jubilee na mathire makĩrĩha ũgone gavana Kareci ciringi 500,000 half a million nigetha arũgame Jubilee akarũgama akahotwo na kura nyingĩ mũno agacoka agaikara thikũ ta ithatũ kana ongorwo nĩ MCA agacoka agoka koiga nĩ ndatuĩka independent iyo warora rĩ nira contradict spirit ya constitution. Nini vitu kugaga teriri. Ira contradict na riri.
independent yathondekete ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũthirongete tu kĩama okay ũngĩrora mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere thikĩrĩrie ũngĩrora bũrũri ta America okay kwĩna kĩama kĩa Republican na Democrat andũ acio mathirithĩte ideology ya kĩama kĩu kwĩ imwe ithirithĩte ũhoro wa socialism na yothe capitalism nĩ kũrĩ andũ moigaga niĩ ndiĩtĩkĩtie maũndũ mau merĩ nĩnjagĩrĩire gwĩtĩkia kana ngoro ciama imwe nĩciĩtĩkĩtie kwĩ Ngai kũrĩ andũ metĩkĩtie gũtirĩ Ngai bakorwo me independent no rĩu aya rĩ aramba agetĩkia kwĩ Ngai no athiĩ Ngai ũcio agakũmũteithia agacoka nawe ũgakoiga gũtirarĩ Ngai nĩgetha kuuga nĩngĩ tũroiga atĩrĩrĩ andũ arĩa marathurirwo na kĩama kĩa Jubilee na nĩo twatinda nao ũmũthĩ nĩo ithuĩ tũnyitanĩte nao thĩinĩ wa kũhũranĩra kura cia president tondũ rĩu andũ aya amwe rĩ na ithuĩ tũkuga thire mũcemanio-inĩ rĩ maramba makoiga ũndũ ũmwe atĩrĩrĩ kĩama kĩu gĩthurano kĩu kĩarĩ symbolic nĩguo nĩ kuuga atĩa niĩ atĩ gĩthurano kĩu gĩtiarĩ gĩtiarĩ kĩega gĩtiairwo awaragania koguo rĩ na no gĩthurano kĩu rĩ kĩama mwene rĩ andũ arĩa marũgamĩrĩire president na deputy wake rĩ nĩ president Uhuru Kenyatta na William Ruto no nĩ marerwo matiakithirie gĩthurano kĩu wega no mũndũ agacoka akarũgama akauga atĩrĩrĩ no ona kũhana ũguo rĩ niĩ nĩngũrũgama independent nĩngwenda gwĩkĩra president campaign ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ũrekĩra campaign na ena kĩama gĩtakoragwo gĩgĩka maũndũ mega rĩ nĩkĩ ũrarĩa keki yaku na ũgakorwo ũgĩkorwo nayo nĩ tũkoiga atĩrĩrĩ in short ithuĩ tũranyita andũ a Jubilee na ũguo ũrauga nĩ ũhoro wa ma nĩ tũĩ nĩ kũrĩ andũ magathurwo a independent na Jubilee arĩa mere no ithuĩ rĩu ũmũthĩ yakwĩra tũranyita andũ arĩa mathurwo arĩa magĩrwo certificate ũmũthĩ nĩo mangĩingĩra nĩkũhera Uhuru kura acio nĩo mangĩingĩra thĩinĩ wa mũgithi witũ no tũtingĩtĩkĩra mũndũ wa independent aingĩre thĩinĩ wa mũgithi no tũtirauga atĩ ndageke campaign yake tondũ constitution nĩĩtĩkĩrĩtie no ithuĩ tũtingĩhota kũnyitana nake ũmwe wa maũndũ marĩa mugĩte mũkũrũmbũiya rũmbaya mũgĩkaiũkia ũtongoria wa kaunti ya Kiambu nĩ ũhoro wĩgiĩ magoti nĩkũririkana mwaka mũhĩtũku mĩaka igana na mĩhĩtũku mũno makĩria onjoria a kaunti ya Kiambu nĩmakoretwo magĩteta makiuga magoti nĩ mongerera na gĩkĩro kĩnene no gavana Kabogo akĩongerera magoti mayageragia hihi gwetha mbeca makĩria cia kũrũmbũiya ũhoro wĩgiĩ mĩtaratara ya ũthii wa na mbere thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu ugĩte nĩ mũkarũmbũiya ũhoro wĩgiĩ magoti maya nĩkĩ mũgeka nĩgetha mũtigĩrĩre wa mbere nĩ mwona mbeca njiganu makĩria iria kaunti ikoragwo ikĩheo nĩ national government na mũtinenjĩra mũno kũrĩa ikaria kaunti ya Kiambu na nĩ mwakona mbeca njiganu cia gũtabania mĩtaratara ya ũthii wa na mbere wa mbere no nyende kũririkania nĩgũkoretwo kinya na demonstration nyingĩ mũno thĩinĩ wa Kiambu nĩ ũndũ wa marĩhi kuongerereka mũno kũrĩa marĩ hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na thirikari cia counties gũtaroka government tondũ mathogora mamwe mũndũ warĩhagio rĩngĩ license 3,000 ciongereirwo igĩũka 10,000 mũndũ warĩhagio 4,000 igĩũka 12,000 andũ nĩmademonstraga mũno nĩkũririkana kinya andũ a mathoko andũ a maestate ta Thika Jama Foster magĩthiĩ igoti-inĩ arũire magĩthiĩ igoti-inĩ a Kiambu nao marĩ igoti-inĩ na kũndũ kũmwe nĩgũkinya gũtirĩhagwo license tondũ yarũgamithio nĩ igoti na financial bill imwe nĩciaregire kũhĩtũka andũ me magoti-inĩ tondũ nĩ kwagire kĩndũ gĩtagwo public participation hĩndĩ ya kwagire public participation thĩinĩ wa Kiambu ũkũinvolve mwananchi ũgĩkorwo thirikari iratongoria tondũ gũthondekwo ndarĩ mbunge key aspect yayo nĩ kũinvolve mwananchi agetagwo akoria atĩrĩrĩ thogora ũyũ ndĩũkũhota gũkũrĩha cigana mũkaranĩria ngauga wona wongerera rĩ ũririkane atĩrĩrĩ mapato ma mũndũ ũyũ nĩ kinya haa kũgĩthangĩra kũrĩa ici koguo rĩ na ũcoke ũririkane kĩndũ kĩmwe county government wĩra wayo rĩ ti biacara ya kũmĩkaga baida akĩũganagĩra ũrĩa mwaka ũyũ ithuĩ tũramĩkire mbeca nyingĩ ka wĩra wa county government nĩ service delivery ũngĩkorwo tu nĩũgwĩkĩra andũ ũrĩa marenda rĩ
na mbeca ithire-rĩ icio nĩguo wĩra wa county government na nĩkĩo thirikari ĩrehaga mbeca kuma central government ĩkarehe thĩinĩ wa county nĩgetha yongerere iria kuma ikuonekana thĩinĩ wa county nĩgetha kũgĩe na service delivery. Wa mbere kwĩ maũndũ maingĩ mũno makoretwo magĩkwo nĩ county government ya Kiambu marĩa mwananchi arakorwo akĩregana namo no thirikari ĩkĩhũra kĩgũthũthũri na matagwĩte nĩ gavana katagwo mageka ũrĩa marenda. Ũngĩririkana hĩndĩ ya kwerĩtwo gũtikagũrwo ngari cia Land Rover na thirikari magĩthiĩ na mbere kũgũra ngari icio. Ngari icio thaa ici iratũmĩka na campaign na andũ nĩ maugaga ngari ici nĩ igatũmĩrwo ũru nĩ cia campaign. No ngwĩre atĩ ngari icio ikoretwo igĩtũmĩrwo kũnyamaria andũ arĩa maraka cikaraga handũ barabara-inĩ cietereire ciona rori ya mahiga yahĩtũka kana ya mũthanga cigateng'era harĩa mũndũ arathiĩ gwaka igakua mũndũ na hurumbarũ yake. Na ngakwĩra atĩrĩrĩ ngari icio-rĩ cigũthĩtwo nĩ kaũntĩ-rĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo cirĩ cia gũteithia ũhoro wĩtagwo wa service delivery. Gũtirĩ mũndũ wagĩrĩire wa mbere ndũrarire mũmenye atĩrĩrĩ kwĩ mbeca bilioni 8 itanyihĩire bilioni 8 ciumaga consolidated fund cioka thĩinĩ wa county. Na njoke ngwĩre atĩrĩrĩ marĩhi marĩa marĩhagwo kinya mbere ĩyo-rĩ county ĩririkane kanjũ itiarũgamĩte itiakorirwo atĩ nĩ ciarũgama nĩgetha marĩhi mongererwo. No wa mbere woka tarĩu ũngĩtara Land Rover icio ciothe for example icikagĩrwo maguta nĩciongeirwo ciandĩkĩirwo matereba nĩirahũthĩra maspare na kĩ. Ũngĩkorwo nĩwongerera mahũthĩro-rĩ no mũhaka wongerere ningĩ mbeca na nĩkĩo marĩhi marĩa maingĩ mongereirwo thĩinĩ wa kaunti kinya ma mwena wa mĩako nĩ tondũ nao nĩ mongereire mahũthĩro. No ithuĩ ũrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ wa mbere ithuĩ twaingĩra thĩinĩ wa county government tũkamba kũreview all fees and charges marĩhi marĩa mothe mararĩhwo tũcoke tũrore mahũthĩro marĩa tũngĩnyihia. Okorwo nĩ Land Rover icio ciothe ithuĩ tũrenda kũ make sure Land Rover icio cikaheanwo kinya mathibitarĩ ithuĩ ituĩke ma ambulance ticia gũthiaga gũthĩnia andũ igĩkĩragwo maguta nĩgetha igathĩnia andũ. Hapana, ithuĩ tũrenda kũ make sure tũnyihie mahũthĩro. Twanyihia mahũthĩro tũcoke tũnyihie charges iria irachanjwo mwena ta wa mĩako nĩgetha mĩako ĩkorwo ĩgĩakwo mĩingĩ tũkongorwo nĩ gwaki mahandĩrĩra nĩ mararuta wĩra maingĩ marori ma mũthanga na ma mahiga na ma barati mararuta wĩra gũkorwo kwĩna kĩndũ gĩtagwo job creation. Hĩndĩ ĩyo-rĩ anaici a Kiambu nĩ marateithĩka tondũ rĩu-rĩ warĩhia mbeca nyingĩ-rĩ mĩako ĩgakorwo mĩnini-rĩ gũgakorwo atĩrĩrĩ mwena wa anake kuona wĩra wa moko-rĩ na mabundi-rĩ mahandĩrĩra-rĩ mwena ũrĩa nĩ marugamire. Ta rĩu ũngĩthiĩ Kiambu na no nyende ũcore kũu wahota kũmaka mũno mĩako ndĩakagwo na wao nĩ andũ makwĩra Kiambu kana kũndũ kũna Kiambu yothe nĩkĩo andũ matiakaga na andũ aingĩ marũgamĩtie mĩrandi yao mĩingĩ mũno project nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa marĩhi marĩa mararĩhwo magakorwo me igũrũ mũno. Ningĩ tũkauga atĩrĩrĩ ithuĩ tũkarĩhio marĩhi macio mothe tũmanyihie. Twamanyihia-rĩ gũkorwo gũgĩakwo nĩ andũ aingĩ. Wa mbere gũkorwo na mawĩra maingĩ maronekana ma kũrutwo nĩ andũ aingĩ. Na ningĩ tiga ũguo ona ũguo nĩ charges icio irarĩhwo nini-rĩ na tondũ ikũrĩhwo nĩ andũ aingĩ-rĩ turnover ĩkorwo ĩ nene. Finally-rĩ kĩrĩa kĩronekana-rĩ at the end of the day-rĩ gĩkorwo nĩ gĩgũkũiganana kana ikorwo ci nyingĩ kinya gũkĩra arĩa mararĩhio nyingĩ na makarega kũrĩha na makaremwo nĩ gwaka. Njoke ngwĩre ũndũ ũngĩthikĩrĩria ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũronire gĩthurano gĩkĩ gĩa thurano kĩa wa mũrani ũyũ wa nomination-rĩ andũ othe nĩ maretereire. Nĩkĩo ũguo waigua mũhecimiwa auga haha njũrwo atĩrĩrĩ andũ mararĩhĩte 500,000 tũrarĩhĩte 500,000 niĩ ndarĩhĩte 500 ona Kabogo nĩ arĩhĩte 500 gũtirĩ mũndũ warĩhaga na itheru atĩ atarĩ wa Jubilee. Na rĩu ũguo we gwathire-rĩ kũrĩ icunjĩ ikũmi-rĩ Kabogo arĩ na 69,000 ithuĩ twarĩ na 386,000. Ũngĩrora kura ta icio ciothe-rĩ ndũngĩhota kuga itirĩ na mĩrimũ atĩ nĩ kĩndũ just miss it away atĩ hatirarĩ na mĩrimũ. Ona ũngĩkorwo ũguana atĩa mũndũ arora ũkiuga ũguo-rĩ nĩ arona wĩ mũkĩgu we nĩ tondũ rĩrĩ twanaici othe a Kiambu-rĩ gũtirĩ ngwenda gũkũrehe atĩrĩrĩ ithuĩ twarĩkia gĩthurano kĩu-rĩ ithuĩ tũretire andũ arĩa othe matabaũrire
turakorwo mucemanio munene muno Sahara andu makire magana matano aria matahotana ataria matahotana twambite gwita aria matahotanire abodi kiririo twakirite makiria ma andu magana matano aria matahotanire magioka tukigithania tukuruta wira hamwe abodi kiririe ithi subject itu ringeke ngureri twikamugo tuwiko rugamite Kiambu ona kuri angi a independent marugamite na ithuĩ abodi kiririe ithuĩ ndĩrenda gũkĩrwo nĩ atĩrĩrĩ kĩthurano hĩndĩ ĩno kĩrathurana gũthĩte ona tũithuĩ na Kabogo tũrũgamĩte Kiambu gĩtĩ kĩa ngavana kũrũgamĩte andũ aingĩ ũrĩa kũhuana nĩ atĩrĩrĩ we nĩwe ũreciria atĩrĩrĩ ũrĩa andũ maraikirie kura Kiambu matiramenyaga ũrĩa mareka nĩthiĩ twĩtĩkĩtie andũ a Kiambu mararĩ na resolve ya gũcenjia thirikari ya Kiambu na marathiĩ ndagĩtarĩ Nyoro maũndũ macio rĩ nĩkiraria na rĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ ngavana William Kabogo nĩaugire nĩekũrũgama arĩ mũteti kĩũmbe ũcio nĩ gũtũma mũgarũre mĩbango hihi mũrarĩ nayo tondũ rĩu nĩauga nĩekũrũgama na augĩte nĩatiganĩria gũtigana ũhoro wĩgiĩte kaunti ĩno kwa nĩguo ndĩraigua no itanambũrũkĩtie kĩũria kĩu tondũ gĩtirĩ na bata gũkorwo kĩrĩa kũrĩtie mbere rĩ kĩũria kĩrĩa kũrĩtie mbere rĩ no nyende gũgĩcokia rĩrĩa bũrũri ũyũ ũtararĩ na ngari ciĩtagwo Uber rĩrĩa bũrũri ũyũ ũtararĩ na ngari ciĩtagwo Uber rĩ mũndũ aroyaga taxi kuma city center ũgĩũka Yaya ũkarĩhio ciringi 800 nĩ andũ anini mũno marahota kuoya taxi Uber cioka rĩ iracokire irathiĩ 200 kana 300 rĩu nĩ andũ aingĩ mũno marahota kuoya Uber kĩrĩa kĩrĩa ũkũrĩtie baba yao rĩ atĩ kũrĩa tũkaruta mbeca cia kũrandi kaunti rĩ wa mbere reke ngwĩre ũngĩthiĩ thoko ya Wangigĩ nĩrĩ andũ a thoko ya Wangigĩ nĩtũrenda gwaka thoko ya Wangigĩ nĩkũhũthĩra ciringi mirioni 300 na ithuĩ twĩ kaunti twĩna bilioni 150 mũkwenda twĩke atĩa nĩgetha tũrĩkie thoko ĩno na ihenya ũngĩtuĩka surprise ti mũno thutha wa wiki igĩrĩ ũkĩona mbeca icio hetwo rĩu rĩ thogora ũngĩcoka thĩ andũ mangĩkorwo me consulted ũrĩa American moigaga atĩ igoti rĩtarĩ na representation andũ maikarĩtio thĩ makaiguithio ũrĩa tũrenda gwĩka na tũtirĩ na mbeca na nĩtũkwenda tuongerere andũ acio mahota kũruta mbeca nyingĩ gũkĩra rĩrĩa ũrehũra gĩthũri na ũgatũma Land Rover ĩtũrethiũrũrũka ta hĩndĩ ya mũkoroni koguo rĩ mentality ũraigua ya Uber rĩ atĩ ũcokie thogora thĩ nĩgetha andũ aingĩ mahote gũkorwo makĩafford icio ũguo nĩguo tũreciria tũgwĩka andũ aingĩ nĩmekũhota kũrĩha malevies na mataxes mau nĩ ũndũ methĩ na nĩmekũhota kũafford ũkĩcoka kĩũria-inĩ gĩaku rĩ ũguo ndĩraigua ũkiuga rĩ na baba yao nĩiga haha rĩ Kiambu rĩ kwĩna andũ angĩ marũgamĩte gĩtĩ kĩa ngavana tiga rĩu kampi ĩno ya United for Kiambu na ndiũ nĩkĩ kĩratũma wĩcirie atĩ kũrũgama gwa Kabogo kwĩna bata gũkĩra kũrũgama kwa mũndũ wĩtagwo Thiva kwĩna mũndũ wĩtagwo Thiva ũrũgamĩte Kiambu kwĩna mũndũ wĩtagwo Injinia Kanyanja ũrũgamĩte Kiambu ona kĩrĩa ngavana rĩ akĩhĩrwo 69 na ithuĩ tũkĩhothiĩte ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ gũka gwake rĩ gũtirĩ ũndũ gũgũtũcenjia ithuĩ tondũ wa rĩrĩ o ũrĩa tũranyitĩte acio angĩ candidates icio ingĩ rĩ noguo tũkũmũnyita tuge atĩ ithuĩ agenda itũ nĩ ya gũthiĩ na mbere na kuonia ũmwe ũraigua baba wakiuga ongorwo nĩ aki nĩkĩ gĩtũmaga kũrehe gwakwo ongorwo nĩ arĩmi nĩkĩ gĩatũmire kahũa gatuĩke gatikũragio Kiambu bataraitha wagire kana nĩ gũthiĩ ũgatanĩagwo ongorwo nĩ iria nĩ thara wagire kana nĩkĩ icio ũyũ nĩ agenda itũ no rĩu rĩ tũtingĩcoka agenda atĩ tondũ mũndũ ũngĩ nĩongerera thĩinĩ wa kĩrĩng'ang'anĩro gĩkĩ kĩa ngavana tũtuĩke atĩ tũgĩcenjia agenda itũ na kuma rĩrĩa twambĩrĩirie na kuma rĩrĩa twanyitanire na ũmenye twanyitanire nĩgetha tũhotige gũkirĩria by the way nĩ wĩrĩga Kiambu nĩũrona thayũ ũrĩa wĩ Kiambu we nongorwo ndwĩrĩga ihinda rĩrĩ mũtumia wa Mboga arakirwo ũguo akaiguĩra thayũ Kiambu ũcoke mwĩre atĩ anga he mũndũ ũngĩ woka ithuĩ tũtingĩcenjia agenda itũ number 1 nĩ kwendia manifesto itũ tũthikĩrĩria andũ ũrĩa maroiga tumere ũrĩa tũkũgarũra kahũa
tumerera tuguthondeka mawĩra ũrĩa tũkũnina njohi tumenye ũrĩa gĩthomo gĩkwagĩra tucoke twĩke campaign ya president na deputy nigetha turnout ĩgakorwo ĩ 1.2 million ĩyo nĩyo agenda itũ for the next 88 days. na ngũmbũra kĩndũ kĩmwe ithuĩ agenda ĩmwe itũ nĩ njeki harĩ mũbango witũ rĩ twaingĩra thĩinĩ wa kaunti turenda ithuĩ tũgayage mbeca very simple tũretithie thigagwo igathiĩ wodi-inĩ rĩ mbeca citũ twaruta mahũthĩro marĩ current expenditure na mahũthĩro ma kĩrĩa kĩkũrĩ mbeca icio ingĩ tũrenda tũcigayage cigathiĩ thĩinĩ wa wodi tũthondeke kĩndũ gĩtagwo ward development fund na tũthondeke kĩndũ gĩtagwo ward development committee thĩinĩ wa county na tũmĩtũkie thĩinĩ wa assembly nigetha o itũra matũra makoragwo na mbeca ciao cirũgamĩrĩirwo nĩ andũ arĩa me matũra macio mageka maũndũ marĩa mangĩmateithia tondũ kwĩ maũndũ mamwe very unique thĩinĩ wa wodi ya Thoriba na matirĩ wodi ya Gatuanyaga na matirĩ gĩcigo kĩna mathĩna o gĩcigo kĩa wodi rĩ gĩkoragwo na mathĩna makuo unique mataguanaine na wodi ĩrĩa ĩngĩ na andũ arĩa metĩinio moĩ mathĩna macio mũno tarĩu tũrathire Kiambu tũrathire kũrĩa Thĩka gũkoragwo jamu gũtũra kũhinganĩte ũguo mĩaka mĩingĩ tũrathire kũu gũcera na mũthuri ũyũ na Gakuyo na mũhecimiwa wa Thĩka Harris tuona ũrĩa kwĩna jamu rĩ tũracerire kũu ta mathaa matatũ mana tũrona handũ tũngĩthondeka ka bypass jamu ĩthire na tũtinahũthĩra mbeca nyingĩ na tũtindakinya kĩndũ ta 800 ũguo citũ na mbeca kĩngĩkwĩra mbathikĩrĩrie tweka ũguo rĩ Thĩka thaa ici gũtirĩ jamu tondũ rĩu ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ andũ marakinyĩra mwananchi makamwĩra haha no twĩke andũ mararanĩria na kĩndũ kĩrĩa kĩagĩte thĩinĩ wa Kiambu rĩ nĩ kwaranagĩria ũguo tondũ ndakwĩra thĩinĩ wa matũra heka unique problem gataguanaine na kũrĩa kũu no baba yao tondũ na ngakwĩra atĩrĩrĩ nĩ ũkoretwo kũrĩa bunge rĩ abathikĩrĩrie ndĩrenda gũcokia rĩu kaunti tiga bunge ya gũcokia kaunti atĩ wodi na mathĩna koguo mathĩna marĩa me kĩnarĩ andũ a kĩnarĩ mangĩneo mbeca kũu gwĩtũ bara mangĩthondeka gwĩtũ taraca mangĩthondeka gwĩtũ ũndũ twĩ kũu na nĩo matũĩ mũno ndũngĩkorwo wĩ gavana no ũkorwo wĩna ndigiri 10 ndũngĩhota kũmenya mathĩna ma kĩnarĩ gũkĩra andũ arĩa me kĩnarĩ koguo ũndũ wa mbere na thaa ici kwĩ wodi imwe itakinyagĩrwo nĩ mbeca koguo rĩu kĩndũ kĩmwe ithuĩ harĩ thirikari itũ kĩrĩkoragwo gĩ kĩa bata mũno nĩ mbeca gũkinya macinani njoke mbere ũndũ ũmwe tondũ nĩ ũranjia ũhoro wa gĩthurano gĩkĩ kĩa mwamũrano ũririkane atĩrĩrĩ President Uhuru ndarĩ thĩinĩ wa gĩthurano gĩa Kiambu Deputy President ndararĩ thĩinĩ wa gĩthurano kĩa Kiambu ogo nĩ Kabogo arambĩte kũblame atĩ gĩthurano kĩu kĩaingĩrĩirwo nĩ anene ũguo andũ nĩ tũraririkana arambĩrĩte anene marĩ nacio manyitanĩte nao makehĩta atĩ third force ya andũ independent magavana macio marahagũrirwo marambĩte kũblame anene a kĩama atĩ gĩthurano gĩtiarĩ kĩega tondũ mũthenya wa mbere ũrĩa wabangĩtwo gĩthurano wabangĩte kũiya mwamenyeka nĩ maraiya gĩthurano gĩathũka harĩ gĩgĩthondekwo mũthenya ũreciria niĩ nani ndĩrakwĩra niĩ nĩndacindanaga ndarĩho ũtengwĩre mũgĩacokerwo rĩa kerĩ angĩkorwo ndarĩ gĩthurano-inĩ deputy ndarĩ gĩthurano-inĩ aya mawa mũbure mũnene iyaga gĩthurano kĩu na ithuĩ nĩthiĩ twacindanaga kũrĩa macinani gĩthurano gĩacokerwo rĩa kerĩ hĩndĩ ya magavana maya mararĩmirwo nĩ kũiya nĩkĩo maranjĩrĩria kũburemu president na deputy president na tũrenda kũmera kĩndũ kĩmwe matikariganĩrwo ona macoka gĩthurano-inĩ na independence kura bado ithuĩ ĩyo na mwananchi na nĩkĩo ithuĩ agenda itũ tũratageti mũndũ ũrĩa wĩna kura mwananchi niwe mwene kura ya gũthurana gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe ithuĩ tũreciria ũhoro wa Kabogo tũreciria ũhoro wa mwananchi tondũ mũrenda gũthiĩ na mbere na gũtwarithia Kiambu na mbere mũgwete nĩ mũgũtwara ũthii wa na mbere nĩ mũkũnyihanyihia magoti nĩ mũgũkorwo andũ othe aikaria Kiambu mũgwete nĩ mũgũkoragwo mũkĩanĩria nao nĩgetha mũmenye mahũthĩro nĩ marĩkũ kĩrĩa gĩakwa nĩ na mũgũgĩcokeria rĩo mũndũ rita rĩake kũrĩ ũndũ mwega gavana Kabogo ekĩire kaunti ya Kiambu rĩu rĩ kiugo kĩu nĩ kĩega mũno
na kile kimundu ra wagirwo kuria TV wagirwo kuria Wanjiku na Wanjiku ri oigire mũthenya ũrĩa aikirie kĩrĩa ikaria Kiambu nĩ gũcokeria kĩũria tondũ rĩu rĩ ndĩramenya rĩu harĩa tũroretie Wanjiku ri out of kura 400 ma twendi kura 60 ri nĩcio ciacokirie kĩũria kĩu rĩu niĩ ndingĩhota gũkwĩra atĩ he ũndũ mwega kana ũndũ mũũru wĩkĩtwo Wanjiku nĩwe woigire okay urengenda gukwira ni atiriri uri muikari wa beta ya bothikiriria urengenda gukwira ni atiriri nitwaria wega haha kuru mahe maundu mega mekitwo Kiambu andu matingĩtwara magoti-inĩ umuthi andu matingĩrĩte Kiambu magathie gwaka thiriva na ya Kiambu umuthi andu matingĩ marori magũrire magicoka magĩũka magĩkuo tondũ magire wĩra umuthi anake matingĩrĩaga njohi tondũ matirĩ na wĩra ona rĩu agĩrĩirwo kũrora atĩrĩrĩ tũkũrio kĩũria kana ca ũrore maũndũ andũ acio mararia atĩrĩ ũguo nĩkĩ mararia atĩrĩ na kura icio nĩkĩ angĩkorwo nĩmekĩirwo ũndũ mwega wewe ndacokia rĩakwa nĩgũ maugĩra atĩrĩrĩ niĩ no ngwĩre itekũbahatisha atĩ niĩ no ngwĩre ta mũndũ ũmwe mũthure thĩinĩ wa Kiambu mũjumbe tige niĩ manyirikane thiĩ mũthuri wa gĩcagi thiĩ mũthuri wa Kabete niĩ no ngwĩre gũtirĩ ũndũ mwega ekĩte nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩmwe wa mbere rĩ anake maratũire makuaga nĩ ũndũ wa njohi njohi njũru ĩratũire endagio Kiambu igatwara na kĩugo magathi kwĩrima ũngĩ agathi kwĩrima niĩ ndĩrĩ ũmwe wa ũrĩa wambĩrĩirie mbara ya njohi ĩyo njũru twĩkĩnyitwo guoko nĩ president na ĩkĩrwo mbara nene mũno na njohi ĩyo ĩkoretwo ĩkĩendio Kiambu nĩ kwendagio ndawa na gũtirĩ mũndũ ũngĩkana na ndĩrenda gũkwĩra kĩndũ kĩmwe na nĩtwĩhete andũ a Kiambu garanti ĩmwe ithuĩ twathurwo njohi ĩyo yakũraga anake ya gũthũkia anake aitũ na ndawa icio itirendagio Kiambu na njoke ngwĩre kĩndũ kĩmwe kĩa mũthia wa mbere rĩ mũndũ ũtagwo Kabogo gũtirĩ ũndũ aheanaga wa bilioni 50 iria igereire moko-inĩ make na kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa andũ a Kiambu maroria mbeca citũ wĩkĩte atĩa nacio tondũ mbeca icio kwa nĩekĩte wendaga nacio agacinitithia wĩra ona ndangĩrakorirwo akĩhe andũ mbeca atĩ mamũthure andũ mangĩrathuraga kũringana na wĩra ũrĩa ũrutĩkĩte kĩrĩa macinani marona na maitho na ningĩ njoke ngwĩre kĩndũ kĩmwe reputation yake kũringana thoko ya Thika nĩyacinirwo nĩwe wagĩrĩire gũcokia kĩũria kĩu tondũ andũ othe nĩwe morotire kĩara nĩwe ũĩ thoko ũrĩa yacinirwo atĩ gũtũraga kwĩna irumi cirarumwo atumia cirarumwo andũ agima niĩ ndĩrĩ ũmwe ũrĩa atũraga arumaga akĩringĩtaga kinya wa Kare akoragwo akĩrumwa na nĩki aregaga gũkorwo aheanĩte gĩtĩo nĩkĩ kũrĩ mwana ũguo niĩ no hote kuga gũtirĩ mwĩra mwega arutĩte andũ a Kiambu nĩ marenda kũgarũrũku nĩgetha Kiambu ĩgĩe na andũ maratĩa andũ marĩmoragia mekwenda makamaragia tarĩo mamathurire asante sana nĩngwenda kuga atĩrĩrĩ haha nĩ wega nĩngwenda kuga atĩrĩrĩ niĩ nĩngũcokeria andũ a Kiambu ngatho tũthiĩ na mbere na thayũ twĩke campaign ĩtarĩ na hagarĩ kana mathĩna mweri 8 igĩkinya rĩ tukorwo na gavana ũrĩa Wanjiku akoiga na tũcoke president Uhuru miaka 5 aya mangĩ nĩ secondary thengiũ mũno otoguo twarĩkĩrĩria na kuga mũikari wa kaunti-inĩ ya Kiambu ririkana nĩwe wĩna anja ya mũthia we nĩwokamenya nĩ mũtongoria ũrĩkũ ũgakorwo ũkĩhagĩka thĩinĩ wa ũtongoria wa kaunti ya Kiambu kuma gĩturwa kĩa gavana gũikũrũka thĩ nginya o gĩturwa kĩa MCA ririkana mawoni matiganĩte marĩa makĩarĩrio thĩinĩ wa ndereti nĩ mawoni ma atongoria a United for Kiambu no ti mawoni ma ceceni ya Inooro TV ngaro cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na gũtigĩrĩra njĩtagwo mũrĩki wa mũcoki tũcemanie kiumia gĩgũka tũkũmenyithie marĩa mangĩ tũgũkorwo na mũgiano ũtukũ mwega wa gũthiĩ na mbere na gũtirorera